Utonga wa bũrũri wa Kenya ũhũragwo njeki na njĩra nene nĩ rũhonge rwa ũgendi rũrĩa rũnyitaga thing'a kuma mweri wa 6 nginyagia mũinĩkĩrĩro-inĩ wa mwaka kuona nĩguo ageni meyumĩragia kwa wĩingĩ kwĩyonera ũthaka wa bũrũri. O mwaka rũhonge rũrũ rũrehagĩra Kenya baita ya mabilioni na mwaka wa 2019 rwathondekire Kenya baita ya ciringi bilioni 5.5 no mwaka ũyũ rũhonge rũrũ rũgũthondeka rũgano rũtiganu kuona gũtirĩ baida rũkũrehera bũrũri na nĩruo rũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Nĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũthararia sekta ĩno ĩrĩa ĩhutĩtie nginyagia aruti wĩra othe rũhonge-inĩ rũrũ kwambĩrĩria mĩkawa ĩrĩa ĩikaragwo nĩ ageni na ona arĩa marutaga wĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ iria cietetaga ageni. Kwaga gwĩtĩkĩrio kũhĩtũka kaunti cia Nairobi na Mombasa tũgakorwo tũtarĩ na ageni mangĩũka. Rĩu twĩna aruti a wĩra andũ milioni 3 ũguo tũrona ta mangĩaga gĩa kũrĩa. Ũmwe wa andũ arĩa matigagĩrĩra ageni nĩ mariũnga nyanjara-inĩ nĩguo kũnyotoka ũthaka wa bũrũri nĩ matereba a ngari cia ũgendi. Na rũgano rũrũ rũraheanwo nĩ John Njoroge ũrĩa ũtahurũkaga nĩ thabarĩ kũingĩha na thabarĩ ĩrĩa aroha ũmũthĩ nĩ ndiganu. Jawa kũrĩa Njoroge aikaraga nĩ ngari ya gũkua agendi ĩrĩa angiuga nĩ gatagatĩ wa indo iria ciarĩte maciaro kumana na wĩra wa ũgendi. Nĩ no gacai ndanyua ndauma tondũ gũtigĩrĩra rĩu nona mũtumia wakwa nginya ndarĩ kuo tondũ nĩ athire mĩhang'o ĩngĩ. Ndũratũraga gũkũ. Niĩ ona maita marĩa maingĩ bamĩrĩ yakwa ndĩnyonaga. Mbere yo kuma mweri 14 wa February ndarĩ nja nginya mweri 4 wa March. Kuma day 1 to the last 14th day nĩrĩo ndacokire gũkũ mũciĩ. Thaa ici rĩu nĩ hakinyĩte handũ makarigu nginya mwana wakwa nĩ anjũragia ndathi kaĩ ũtacokaga nĩ mũnini no wa mĩaka 10 ũguo. Anjũragia kaĩ ũtacokaga kwanyu tondũ ndamenyerete mũciĩ. Nona rĩu nĩ ararigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Rũgendo rũrĩa aroha ũmũthĩ kuma kũrĩa aikaraga itũra rĩa Kasarani nĩ gũcemania na aruna ake arĩa marutithanagia nake wĩra. Rĩu ona nĩho thiĩte thaa ici ona thaa ici ũguo mwangora nyũmba nĩ kuma ngumaga thiĩ kũu Ngara arĩa andũ twaragia nao tũkamenya mũthenya fulani no tũcemanie. Rĩu ũmũthĩ uma mũthenya ũmwe wore tũkorwo tũbangĩte tũcemanie. Rĩu ona mwakora ngiuma jabi nguoyaga nĩguo manyihie mũthenya othe marĩ na matanya atĩ kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gĩgũthira nĩguo maũndũ macokererie na ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka. Thirikari nĩ yanjirie ku take precautions ũndũ wĩgiĩ wa COVID na nĩ tũrona thirikari nĩ ĩrateithia harĩa ĩrahota no ithuĩ tũrĩ guides arĩa marutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ ĩno industry tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũneagwo mũgeni tũgathiĩ tũkamuoya airport Jomo Kenyatta tugaikara nake for almost like let's say between 5 and 8 days na mũndũ ũrĩa ũmabukĩte online ona matimũĩ no niĩ ndathiĩ gĩthaka kũrĩa gothe gũthiĩ Masai Mara thiĩ Naikuru thiĩ Samburu thiĩ Amboseli na ndarĩkia thikũ icio 8 kana 5 ngũcoka ndĩmũcokie kĩharo. Njoroge aracemania na andũ arĩa marutithanagia nake wĩra mwena wa Ngara arĩa mahutĩtio take sekta-inĩ ĩno ya ũgendi. Hingĩtwo atĩ tũtingiuma Nairobi gũthiĩ gũtwara agendi ona arĩa marĩ gũkũ na nĩguo mendete gũthiĩ tondũ Kenya nĩ mendete gũcera. Rĩu tũtingĩhota kũmatwara. Rĩu kũrĩa mangĩthiĩ gũcera no Nairobi National Park. Na yes nĩ marageria tondũ nĩ marahota gũthiĩ over the weekends ona magathiĩ na ngari ciao gũthiĩ kwĩyonera nyamũ na nĩ ũtonga mũnene mũno wa bũrũri wa nyamũ icio cia citũ. James Gĩcina akũrĩte ngari yake itĩ na kũhũgũkĩra biacara ya matumbĩ nĩguo ĩmũnyitĩrĩre kamũira rũhonge rũrũ rũcokereirie. Mbogo karema. Ta rĩu thaa icio no ngĩndora thaa ici ngari yakwa nĩ rĩiki ĩna tũre cia matumbĩ. Yume haha nĩ ngĩonete marũa ma gũtuĩkania kaunti thikitui thiĩ njoke ngũre matumbĩ macio ndĩrathiĩ kũgũra ciringi 200 ma naite. Oka ũkũgeria ciringi 300 ndarĩa ciringi 10 he maguta. He mũndũ ũrĩa nĩarenda kĩndũ gĩa kũrĩa tuge na njĩra nguhĩ tũreka kaũndũ karĩa kangĩtũma mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Niĩ no njokerie thirikari ikatho tondũ definitely nĩ ĩrageria kũrũa na mũrimũ ũrĩa kwahoteka. Bajeti ya bũrũri ĩgĩthomwo ĩrakuĩte mwĩhoko mũnene kũrĩ matereba aya arĩa moigĩte maratanyaga mbeca iria iragairwo sekta ĩno igũikũrũkio nginyagia kũrĩ andũ arĩa matindanagia na agendi mathaa marĩa maingĩ. The government will scale up efforts to boost the tourism sector
by promoting aggressive post-COVID-19 tourism marketing and providing support for hotel refurbishment through soft loans to be channeled through the Tourism Finance Corporation. Kenya shilling 3 billion has been set aside to support renovation of facilities and the restructuring of business operation by actors in this industry. Mbere ni hakwa no kiigue no wake na tourism ni yagwetwo tondu we stakeholder wa tourism. No na ta mangi maingi manahetukira mbeca cia nauma nyingi kuma tourism board cia ko market no maundu macio mothe nie ta tour guide ndire ndakorwo gain for nginya kurio nie ni njuka ngorio no mugeni ni umire kuria umire ndanona nginya mundu wa murehire guku ni nia meet toika nake thiku mugwanja ngamuiga kiwanja agacoka kwao athi kuga Kenya ni njega kuringana na mundu uria arakorire thiti ni arakorire mbeca ta icio ni ciraumire ni thaingio muno ni gwi thirikari tondu akuruta mbeca icio ni milioni korwo no cibangwo na andu aria magiriire meto morio maundu maria mbeca cibatie gubangirwo o toria budget ya Kenya ikagwo muthia mugathomerwo mukero muthimu muthurime nikio maundu maria ma mbeca icio marutwo meko ithuĩ twita tour guide no tuge atiriri magibangira mbeca icio ri magicibangira maundu maria marenda ciikore ithuĩ no tukorwo tukimenya makiria kaundu karia gabatie kumurikwo mbere mbeca icio ciauma. Metagirwo mawira ma gutwara agendi ni kambuni iria ciethaga ageni na kambuni ici onacio ni ndiranie ikiuga itigitwo igicokia mbeca cia andu aria marihite kumagara miene itiganite matiahotire guka koguo ri twaina mbeca ciao ni twete ngari ni twarihite hoteli imwe koguo ri na after kaundu gaka goka ri maraugi ni marenda refund no me twarihite ngari ni twarihite hoteli kaune kaundu kare ningi gato affectire muno Easter andu a Kenya ni maceraga muno yani ithuĩ ni tuceraga muno guthie Dubai guthie twega nginya ndege charter gutwara Mombasa gutwara Dubai hindi ya Easter guthie Mara Thamburu guthie Savo o kuu guothe mwaka uyu ona mundu umwe matinathie riu kiria kambuni icio ciekaga most of them itire na ngari so uria mekaga ma kuhurira thimu makanjira twina ageni haha turenda transport kuma hariwe as long as ni moide guide so guthie joe wira ucio wao ndimahe services icio ciothe nginya ndikie thabari then after there he mbeca iria makuhe ndute wira nginya uthire then after wira guthira ri ni nguthie njitie balance mandihe koguo riu mundu aikara akirutana mara ngari ino no mione na sticker ya carbon fulani alafu muthenya uyu ngukamiona na sticker ya carbon fulani kuringana na mawira uria maroka niguo kwarahura ruhonge ruru thirikari iragaire budget ya shiringi bilioni 3 ciria cia gukombithia onjoria a mikawa ngombo iria magacokia thutha wa biacara cia gucokereria bilioni imwe nayo iragayo iria ya gutiririra ruhonge ruru riri kuri na murimu wa COVID-19 nyanjara cia nyamu 160 iragathikirwo kigina gia shiringi bilioni 1 nayo bilioni ingi iragathikirwo maofitha 5,500 aria marutaga wira nyanjara-ini cia nyamu kwa mahinda maya thaa ici tungirehariria gukorwo tugithi kuonia agendi nguno citagwo nguno na iko iria cithia kuruga mai wild beast iria cimete bururi-ini wa Tanzania Serengeti no thaa ici kuringana na haria turi thaa ici ni kuga tutiguthi nguno no ciguka tondu ni nature ndingiramenya kundu kwina corona no nguno no ciguka no to ithuĩ twi guku na twina COVID-19 tutire undu tungihota gwika atia guthi kuria to thirikari ni hingite tutingiwa mahingure tuikone nguno no tugire ona hinda riri nguno iroka na hindi ya twiharirie guthi biashara aiko bururi ni guthi uguo horerete tungihoya ta twi guides tunyitithanio na maundu maria mareko makuhonia bururi na maukiria utari ona kuri na mathina maya matereba a ugendi hamwe na ene mikawa mwigite ni meharirie kuigana kungikinya bururi-ini ukuhingurwo niguo gutwarithia na mbere sekta ya ugendi guku bururi-ini nao ni meharirie koguo ithuĩ mugeni angiuka ri no tukorwo twina ma ati ruti iria turamwikira kuma kiharo kia airport kinya ngari ni nginya mukawa ona angenda guthii gucera kiria matura-ini ma national park agukorwo kundu atangigwa guoya wa kugia covid andu guthie no nginya mathie makagende tondu thaa ici andu mahingiirio muci maranjuria riri tutaenda wapi no riu ri no nginya tukorwo ithuothe ta stakeholder ciogendi tuke na njira iria cigutuma andu makorwo mari comfortable na makorwo mari safe maundu ma health nigetha mundu athie hoteli ri kurekwo atia nitwagirwo kwirwo atiriri hoteli ri na mbacio no ithikire ciria maundu maria maragithondekwo thaa ici nituge ngari citu uria turakuaga andu 8 thaa ici ri
turaku andu atandatu tondu no nginya gukorwo na social distance. Mauta macio nitwagiriirwo ugendi wambĩrĩirie kuma ng'endo-inĩ cia ndege na makiri ma andũ arĩa marutaga wĩra kĩharo-inĩ kĩa JKIA matigithirio wĩra kiumia kĩa mbere kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũgendi rũrĩa rũtiragĩrĩra ũtonga wa bũrũri na njĩra nene no ruo rũtũngĩtio ndihio ĩrĩa nene kumana na hathara ya mũrimũ wa COVID-19. Rũgano rũrĩa rũrataũkwo wega ni aya arĩa matwaraga agendi kwĩyonera ũthaka wa bũrũri wa Kenya nyanjara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.